Mwiroreri wakwa onawe muthikiriria wakwa ritwa riakwa njitagwo Alice Jerry Muchai ndi mutungatiri guku Boston, Massachusetts. Nindirakunyita ugeni muthenya wa umuthi hari show ino itu itagwo Eagles Eye View Show, na ninjui ati rugendo ruru nitugutwarana hamwe nawe. Muthenya wa umuthi turenda gutuma thabari onie na timu yakwa turorete Juja, Ruiru, Kiambu, tugacerere mwarimu George Mwangi. Mwarimu George ni ahutitie show ino itu muno ni tondu ahingurire cukuru ahote guteithia andu matari na uhoti, na hindi ria ahingurire cukuru arakorwo ni COVID-19. Mwarimu aroya ikinya rimwe ria witikio ni tondu ndari na watchman arathamira cukuru iyo niguo amikaragie, ona mutumia wake na ciana aramatuma niguo magaikarage gicagi. Gikundi giki gitu nituronire ati nitukumucerera tuhote kumuteithia tumukundie mai muthenya wa umuthi, na ni tondu nituyona ithui niturikundagio ni Ngai. Nindirakunyita ugeni ukorwo uginyitanira hamwe na ithui utwike partner na nitugucokeria Ngai ngatho. Njitagwo Alice, twarana hamwe na ithui rugendo ruru turorete Juja oni hamwe na timu yakwa. Ngai wa moya murathime. Amen. Ithui twi Eagles Eye View Show tutongoretio ni mutungatiri wito Pastor Alice Muchai kuma mwena wa USA Boston. Nitucerete itura-ini ria Witeithie county-ini ya Kiambu. Haha niho tucemanitie na George Mwangi uria niwe murugamiriri wa thukuru wetagwo St George's Cornerstone. Thukuru uyu niguo ahameire kumana na maundu maria marituma mukorire thutha wa king'uki giki gia corona, na thukuru uyu wahingirwo thutha wa thirikari kuheana mwerekera cukuru ciothe cihingwo ni tondu wa corona. Reke tuigue George Mwangi agitutariria. Amarito njitagwo George Mwangi na ni founder na director wa cukuru ino itagwo St George's Cornerstone School, na cukuru ino ndamiambiriirie mwaka wa 2015 thutha wa kuona itura riri ritu ria Witeithie Juja sub county Kiambu county uria riagumirwo ni thina wa kwaga cukuru cia secondary. Kuma hindi iyo cukuru ino nigereire makiria ma ciana 350 na cukuru ino itu ikoretwo ikiruta wira uhana wa charity tondu aciari itu aingĩ matire na uhoti wa gutwara ciana secondary school, tondu ona gwakorwo cukuru cia thirikari ciekuo nyingĩ ni boarding na iria cia day school cire ona cost minimum iria aciari itu matangĩhota kũraise. Tukoretwo tukirani cukuru kuma hindi iyo nginya March mwaka uyu wa 2020 hindi ria gwatuikire ni undu wa king'uki gia corona cukuru cihingwo, na hau niho mathina mambiriirie makwa personal, tondu nundu wa history ya cukuru gukorwo tutikoretwo tukirely muno na uteithio wa mbeca kuria ciari, ni tukonvertaga maundu mamwe magatuika iria cietagwo payment in kind. Tariu angikorwo muciari ndari na mbeca baribari tukaiga no arihe school fees ringi na kindu ta kagoto, kana no arihe na mahiga, kana no arihe na labor thiina wa cukuru. Ni kuga ati muthingi wa cukuru ino kimbeca ukoragwo we mutingiaru mahinda mothe. Koguo hindi ria king'uki gia corona giokire, kindu kiria twari nakio account ni kiari kindu kinini muno kiria twagayanire na arimu nigetha o mundu athie arihe kanyumba gake. Twina mwihoko ati thutha wa kahinda kanini tu cukuru ni igucoka ihingurwo. Ni twari na mwihoko munene ati cukuru ni ikuhingurwo mweri-ini wa May. No hindi ria mwihoko ucio wagire, arimu akwa ni mahotire guthie na mbere na maisha thutha wa kugiana na landlord kuhingirwo nyumba na makiambiriria guikio nja umwe. Koguo mundu ariraga akinya handu akona ni akinya muico akakiruta wira uria ugukioneka. No ni personally nundu wa gukorwo ndaciarirwo na disability na ngacoka ngagia mutino wa barabara,
mawira macio ndingĩahotire kũmaruta koguo na arĩa angĩ mathiĩ niĩ ndaikarire ngĩremererwo nĩ mũtũrĩre nginya ngĩkinyĩria handũ ngĩona ũndũ ũrĩa mũhũthũ rĩu no njũkire njikare cukuru tondũ nyũmba nĩ cia nemire kũrĩha na rĩu ngĩgĩcoka famĩlĩ yakwa ĩrĩa no nini ngĩamba rĩu gũkĩmĩinũkia gĩcagi tondũ gĩtũmi kĩmwe kĩa njũke cukuru ona niĩ nĩ gũkorwo atĩ nginya mũrangĩri wakwa watchman nĩ ndaremirwo nĩ kũmũrĩha na ngĩkĩona rĩu ndikĩrĩ na wĩki ũngĩ no nginya njũke njikare haha njikarie kĩoneki gĩakwa tondũ kwĩragwo ũngĩona ngari ĩkwamĩte nĩ ũtukũ andũ othe nĩ mehera wone hena mũndũ wĩ hau thĩinĩ ũmenye either nĩwe mwene ngari kana nĩ mũndũ wĩna mũrigo wake hau thĩinĩ koguo kĩoneki tondũ nĩ gĩakwa ngĩkĩona no nginya njũke njikarie tondũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno ma security kuma rĩrĩa corona yokire tarĩu nĩ twĩrĩga gũkorwo na neighbor haha next he cukuru wa Irombũri na hena nduka haha ciĩrĩga kwenda gũbunjwo koguo rĩu ngĩona tondũ gũtirĩ kũndũ ingĩhota gũtwara indo ici ciothe rĩ njikare cukuru na wĩra ũrĩa ndonire ingĩruta nĩ wa kwendagia thwiti tondũ thwiti nĩ kĩndũ ngũrũria mũthenya na gĩatigara gĩtigũthũka na ihenya nĩ ngũka ndĩcige na rũciũ ndaremwo nĩ gũthiĩ wĩra ũcio no thiĩ oke kana mũthenya ũcio ũngĩ koguo thwiti nĩcio ngoretwo ngĩendia kuma hĩndĩ ĩyo na nyendagia kĩrĩa ndona ngarĩa o ndĩna mwĩhoko atĩ cukuru nĩ ĩcokereria na mũtũrĩre witũ ũcokererie kawaida. Mwĩroreri wakwa wa Eagles Eye View Show niwe igwĩra ũrĩa George Mwangi akorwo agĩtũtarĩria maũndũ marĩa maritũ akoretwo agĩkorana namo thutha during season ĩno ya corona na rĩu ithuĩ twĩta Eagles Eye View Show rungu rwa Pastor Alice Mushai nĩ tũmũreheire ũteithio mũnini wa kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. George Mwangi, yes, kĩheo gĩkĩ nĩ gĩaku. Thank you so much. Na haha hena kĩheo kĩngĩ. Ĩno nĩ t-shirt ya Eagles Eye View Show. Yes. Na haha hena ngũbia. Na mwarimũ mũteithĩrĩria waku. Thank you. Yeah, this is yours. Asante. And you keep there. Niĩ hakwa nĩ nguga nĩ ngatho mũno tondũ ti o mũthenya ũkoragwo nĩ andũ matakũĩ magoka magũteithĩrĩria na no nyone nĩ ma nĩ ta njĩra ĩmwe ya Ngai kũnjokeria ngatho nĩ wĩra ũrĩa ngoragwo ngĩruta wĩra ũrĩa tũrutaga mũritũ mũno nginya tũkarigwo rĩngĩ tũkarĩhĩrwo kũ na nĩ ndetĩkia atĩ nĩ ma mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake no agakundio. Nĩ ngatho mũno kũrĩ Eagles Eye View Show rungu rwa Pastor Alice Mushai ingĩmũria mũthiĩ na mbere na wĩra ũcio wanyu Ngai amũheire na atĩ nĩ ma marĩhi no tũkarĩhwo. Mwĩroreri wakwa wa Eagles Eye View Show ũngĩenda gũpartner na ithuĩ kana kũnyitanĩra na ithuĩ no ũtwethe Facebook na YouTube Eagles Eye View Show na ndũkariganĩrwo ũkĩrorera YouTube subscribe na like. Ngai wa muoyo aromũrathima.